Thutha wa gũtabania mũcemanio wa kambi-ini thiini wa kaunti ya Narok, Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga umuthi atinda matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Nakuru akigeria kuha mũingĩ wa gĩtarũ kia Rift Valley kĩrĩa gĩkoragwo na ũrũmĩrĩri mũnene wa mũnini wa President William Ruto. Na kiaria na mũingĩ guku, Raila ni acokerire ndereti iria irigite kuhiũhia ngwatĩro ũteti-inĩ rĩrĩa seneta wa Meru Mithika Linturi atuthũkire miario yonekanire ta ingĩcũngĩrĩria ngũĩ, na Raila augite atĩ o mukenya woothe arĩ na kĩhoto gĩa gũikara o gĩcigo kĩrĩa angĩenda gũkũ bũrũri-inĩ atakugathikwo rĩtwa kana kuheo mikana. Uniambia mimi chini ya wiki mbili bei ya mbolea itarudi chini. Ya kwanza, sitaki mtu yote hapa Kenya anauzia wengine uoga, anaita wengine madoadoa. Tunataka tuishi kama wake. No igeria-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩake gĩa gũgatuĩka president wa gatano thutha wa itĩna rĩa President Uhuru Kenyatta gũkinya mũthia, Raila nĩ athiĩte na mbere na kũheana ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ, akiuga atĩ angĩgatuĩka president nĩ akagacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo Kenya mahote gũkorwo makĩamũkĩra motungata ma ũrigitani. Tutahakikisha kila Mkenya kama ni mgonjwa, hata kama hana pesa anapata matibabu. Wakenya wote watakuwa katika bima ya matibabu. Hamwe na ũguo nĩ ateteire mũbango wake wa gũkorwo akĩheana ciringi 6,000 kũrĩ o family kũrĩa okĩrĩire arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra mũbango wake. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ya mwisho ya uchumi. Na wĩgiĩ ungumania, Raila nĩ augĩte atĩ rungu rwa wathani wake gũtigakorwo na mũthutũkanio wa kũhũrana na arĩa maungumanĩtie kĩgĩna kĩa mũingĩ, akĩranĩra atĩ ona arĩa marĩ ngathĩ-inĩ cia igũrũ nĩ magakorwo makĩng'ethanĩrwo nao mangĩkorwo maungumanĩtie mbeca cia mũingĩ. Najua pale pesa iko sawa, najua pale ambaye kuna mianya ambayo jamaa wanapenya naye na wanaingia kwa hazina yetu, wanaiba pesa yetu. Kaunti ya Nakuru nĩ imwe ya iria citanyĩtwo gũkorwo na ũng'ethanĩri mũhiũ wa kĩũteti gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ, na mũnini wa President William Ruto nĩ atanyĩtwo kũhũra kambi-ini kũu gatagatĩ-inĩ ga kiumia gĩkĩ. Rita rĩrĩ arĩ hamwe na mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi ũrĩa maiguithanĩirie kũruta wĩra hamwe. Gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa atĩ kaunti ĩno nĩ ĩramererio mata nĩ ahũranĩri ya gĩturwa kĩa president. Ngĩribotera Kameme TV, Rĩtũroko nĩ Wanjirũ wa Foro.